Ripoti ino yake haikinyiria ikari ya itũũra rĩa Kamahoru kĩroko, cia gĩkuũ kĩa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 19 ũrĩa wĩrĩkanĩte kũnyitwo kĩa hinya na mwĩrĩ wake gũcoka gũteo mũgũnda-inĩ wa thaara mita 800 kuma kwao mũciĩ. Mũirĩtu ũyũ onirwo nĩ andũ arĩa mariganĩtie nao magĩthiĩ mĩgũnda-inĩ ya macani, na gĩko gĩkĩ gĩtigĩte hau itũũra-inĩ amu aikari marauga itũũra rĩrĩ rĩtirĩ hũthĩra ya ciĩko ta ici. Tondũ itũũra rĩrĩ nĩ very disciplined. Tondũ ona nyumba 10 ĩgĩũkĩra kĩroko nĩ yambaga kũrora ũrĩa kũraire na nĩ ĩthiaga kinya ũtukũ na ĩkarora ũrĩa gũikaire. Kĩndũ kĩũru mũno tondũ nĩ ũndũ ũtarĩ woneka. Tũiguaga na andĩki a mohoro kũngĩ no kũndũ ndũroneka. Rĩu aikari maroria ũgitĩri wĩkĩrĩrwo na magathĩkĩrwo matawa barabara-inĩ, oro hamwe na gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa makũnyitĩkana na mahĩtia. Nĩ tũrakũmithia gĩko kĩu with the strongest terms possible na tũkahoya thirikari ĩtĩkĩre itũũra rĩrĩ, tondũ rĩu nĩ itũũra rĩna ciana irakũra, irathiĩ thukuru kĩroko na ikauma hwainĩ, rĩu mena guoya. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nyeri rifaro gũkũ ũthuthuria ũkĩambĩkwo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wangarĩ wa Gĩtiha.